Twirorera utuko uyu wa muthenya wa keri ni ngukurite tugukorwo na wakirio muthi tukiaririria uhoro wegie gatiba haria tukinyite na kuma yambia kurutithio wira mwaka wa 2010 kwoguo ni miaka 14 agere mwana riu ni angiakinya haria tukiugaga ni teenage years thiini wa studio cito cia Inooro TV ndire waika ndina wakiri maingi Kamau niwe tugugikorwo nake thiini wa studio cito ni wakiri kwa kahinda ka miaka mingi no itanamba kumo nyitogani thengio muno Kariba uranjira ati gatiba we nduonete tera rutithio wira Jacinta Kabura nawe ukauga onawe nduri urona wira wa gatiba gutire na mawira ni ngatho nginyagia Edwin Munene thengio Moses ni andu aingi murandika ciuria ici na ngwihoka wakiri ni agukuhota gukorwa agicokia. Karibu sana wakiri Kamau, tugeithie no twire watindate ndatinda wega. Yes, thengio muno my brother ni kunjita guku na ni juga hende mwajika guku ti kuga ati ni nie wakirire mugi muno kana ugiri wina ugi muingi muno wa watho no mujitaga ni ndu wa gitio na tondu na ndetwo ni jitikaga na ni gwenda gukiamba gugeithia athikiriria aria othe maratuthikiriria na muno muno andu akuria gwitu Murang'a Kiharu ngiambiririe na family yakwa, my mother na family yakwa, my children, my wife na ngiugia ati mukiririkane ni mundu wa mbere wagwire athuri atari mubinge kanjoro wa mbere kogwa atari mubinge tondu ni ndathurwo miaka 10 baita merita ya gatatu ndiabingirwo ni mundu no ndekorire ri ngwite kwoguo njitagwo kanjoro aria ngucwa bira kupingwo uguo niguo njekaire kuri nituthie tondu tutire ndeka nyingi na andu othe makigeithike na nitugeithia guteithania haria tukuhota maundu mengi guthaura watho. Kiuria kia mbere na ni mwiroreri witu wa Inooro TV wakorwa kiuria na rauga gatiba ndonete kuruta wira thaici uguo gatiba ina miaka 14 kuma hingo iria yambirie kurutithio wira mwaka wa 2010 we na iratu ciaku cia wakiri tukinyite ha mwana uyu riu ona ndakinenehire niguo na niguo ngukwirite ati gwiciria mwana wakwa wa keri aciarirwo mbere ya gatiba na mwaka umwe na riu ni mwana mugima na ona ni aragithaka ginya mubira international na riu kire ngiuga ni ati katiba tutimirutithietie wira wega muno tondu ta tugira section 6 maundu megi corruption iyo ni tugwite muno tondu ni twatuikite tukauga ati katiba-ini na tukaitukia ginya mawatho bunge ati mundu wothe wina cira wa corruption ndago no kwa ikarira giti kia kindu gigwitwo kia muingi ona kia munada na riu ni turakiona kurathi ni tuonete mundu agatwira my brother mundu agakwira na D- na degree na ithui ni tuwe hindi itu ona wina B- ndwathiaga university ndwetikira guthi university utanyitete B+ ukarigwo maundu macio mothe twakinyire ha wa keri ni twina kindu gitagwo gender parity ni twatwikite ati 1/3 ya bunge iti ciothe cia guthuranwo iti ciothe cia gucaguranwo iti ciothe cia kwamuranwo 1/3 yago ni uko iri either gender tikuga ati atumia gender tikuga atumia ni okorwo kwina atumia 1/3 kwa kwina atumia 2/3 1/3 ikorere arume oko ni vice versa oko ni arume me 2/3 1/3 makomari atumia maundu macio matire ma implementwo na so ni no njuge katiba itu yatwikirio ta ibuku riria tuthomaga na ko implement kana kurirumirira ritirira kinya handu ha kurumirirwo na nituge ni mari muno na katiba no na njuge tanie riu miaka iyo tukagie katiba ni niguo ngiugaga ndakire mundu mwithi othe ngikurite muno na niguo twagithuragwo councillors na niguo ndagithurwo hindi ya mbere na nitwetikitie ati katiba ino ni ikarutithio wira na nitweciraga ni mukona maciaro ta inyui riu mahinda maya manyu no riu reke njuge nitwetikitie ni mukuona mawira nitwetikitie katiba
nä kå rehe å garå rå ku nä twetä kä tie atä katiba må ndå ndangä nyitwo aikare borithi mahinda ma mathaa 24 nä twetä kä tie må ndå ndangä nyitwo acokiagwo kå rä a twarwo but rä u ithuä twarwagä ra maå ndå macio mothe nä å ronire wakiri mä rå rå ngano ya Gen Z na maå ndå marä a maraugaga nä å horo wä giä thogora wa må tå rä re wä igå rå na njä ra nene marauga å horo wä giä corruption makauga å horo wä giä wagi wa mawä ra gatiba ä no yokä te na må butaratara wa gå tigä rä ra atä o må ndå nä ekora harä a arä kaä gatiba ä batiä kå nina mä aka igana nä getha tå kona maciaro katiba yahä tå kio hä ndä ä president ekira kindu gigwitwo seal yagirwo ni kwambia kurutithio wira hau na kurutithio wira ni honge ithatu cia thirikari niyo executive judiciary na legislature na o ruhonge rwina wira waruo na riu unfortunately gutire ihinda ria katiba yagirwo ni kurutithio wira ihinda rigana ona tiga haria katiba yugite atiriri maundu maya makahanika haigana ona taru hindi yahitukirio tutingihotire gwikira atumia bunge tondu no nginya tungietere githurano gikingi tondu tutingirutire andu amwe bunge tumekire but kwi maundu tungihotire gwika appointments ministers maundu ma maundu maya twitaga ma boards icita cithuragwo cia kurugamirira maundu megie maundu tofauti ma thitima maruti ya wira na ki icio ntungiahotire but nginya umuthi matire makinyanira no gutire ihinda ria katiba kurutithio wira yago ni kuruta wira kwambiri immediately to ni kindu progressive guthie na mbere kiuria kingi ni uhoro wigie gatiba ino ni ukugite ni ukuhutetie hau kabere ati ndirarumirirwo na maundu uria mabatie kurutithio wira no ukoragwo ati no urahingica urutithia wa wira wa katiba karo uyu na abatie gwika atia nigetha gatiba ino tutigirire ati ni ateithia mu Kenya na Wanjiku ari wothe reke njuge ndauga ukoragwo na honge ithatu rwa executive kwi mwena wa president katiba akirutithia wira no eka maundu megie appointments bunge ikihitukia mawatho no ihitukia mawatho maria manatongoria katiba naguo ruhonge rwitagwo judiciary rugitua macira ona ruo ndutuaga cira kuringana na uria katiba yugite kwoguo tutingiorota mundu umwe tuge ati niwe but ne tuge ne joy andu aingi ni morotaga president but president tu utongoragia bururi wiki gukoragwo na honge ithatu na ciothe cirutaga wira cie combined na nikio ni uronire nginya hindi ingi andu makiuma wira makarutwo mawira na majaji makauga andu acio matiagirwo no kome wira nake president ningi akamacokia nayo bunge ningi akamacokia so andu acio the honge icio ciothe ciagwo no ko combined na ni ngucokera rita ria mwisho njuge atiriri nie ndaugire kuma hinde ndaritaire kuma siasa na ndakwirire ndathurirwo ndina miaka 21 gutuika councillor na ngirehe maundu mega muno kuria Murang'a ona andu a Murang'a ni moi Wanjiku kuma hindi raikarire thi ageterera heo ciringi 50 barabara ni muteti kana ciringi 500 hau niho Wanjiku ethinjire tondu nake muteti ucio ri ndari na value na Wanjiku na nikio urona mundu afutwo wira umuthi rucio gacokio gap ni iriko kana mahoro maria mariho thaici na tungihota guthinga tungimathinga atia nigetha tutigirire ni twathie wega ni tuge tutigweta kumathinga tondu ungiona kindu gigwitwo executive kana the executive arm ya thirikari na kindu gigwitwo legislature na andu magwitwo judiciary ndio kana njiri na iko njuge kedie kwa niko njuge manyitanite moko kana tugaga they have been in bed together gutire mahoro tungihota guthinga tondu iyo ni cartel ithondeketwo na gutire tungihota gwika way forward wakirito ndirona ndagika citu ni guthirerekera cirathirerekera tugithie na mbere advice yaku eta wakiri ni njigua mugitwo senior kuria ki ni mugithomete miaka mingi ungi advice honge icio ciothe
wari horo wacio atia nigetha tukinyanĩria gatiba itu? Muthuri gwitwo Montesquieu mwaka wa 1816 akiuga kugia na separation of powers ni amenyaga uria arauga na honge icio ciothe cianyitana gutiri hindi tungiga na solution tuguthi tuhinyiriirio muturire no guthi na mbere na kuhaiba no tuguthi na mbere na kurihio magoti maritu tondu gutari na separation of powers andu aya othe mathiurire hamwe na ndikwenda kuga uguo tondu nginya ciana ni yerorera when all these people go to bed together yani kuga gikuyu kiaga kurutithania wira hamwe kana gukiuga reke magirutithania wira hamwe matara kosoana tondu honge ici gituika hindu ndakwira muthuri ucio ugire kugia na separation of powers na niguo gukoretwo mabururi maingi no horo ucio ki adoptwo ni thi hakwi yothe wa Montesquieu kuma hindi ugire uguo na hindi kwa adoptirwo maundu ni makoretwo magithie wega na nikio wonire nginya hindi iria twarutaga tukigia na multiparty no wonaga bunge ndiranyitanira na president nake president aragirie kuhurana na magoti mamunyitire niguo matikeherie section 2A no riu ri andu othe manyitana gutiri ndugeterere by brother kugia tina ngurani tuguthie uguo na mbere ciana citu no ikuria thina ona inyue maundu manyu no makurituha mishara no ikunyiha no gutini igoti nene kamushara kainukia kanini na ciana ciaku karihira cukuru goro. Thengio muno wakiri kiugo kia mwisho kuri mwiroreri. Kiugo kia mwisho no kuga kwina mwihoko na mwihoko ni kuri Ngai na njugi ati andu maruta wira na kio tondu guti undu ngitongika tondu haria tukinyite ri dire ni hakwa ngirora ndikuona honge ici itangirekania kana weka wega kumera marekanie o mundu arute wira kivyake na nigetha tuteithie bururi wa Kenya ithuothe twendagira bururi wega. Thengio muno wakiri na wagicoka Murang'a umageithie. Nigumageithia na andu a Murang'a mageithikio ringi especially akuria gwitu na my brother governor na ndimucokagiria ngatho muno tonda kiriganagirwo ni andu agwitu na wira uria araruta ni mwega. Thengio muno. Thengio tukimana kiri maingi Kamau thiini wa studio cia Inooro TV thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi tukiaririria kana hi gatiba ni kirutite wira hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro thaa 3 ni ngatho ni undu wa gutucagura ndumiriri ni nyingi muno makiria no ni undu wa mahinda jitikiriai ni tukinyie hau na ngwendekithirie utuko mwega muthenya wa rucio ririkane mohoro mangi no magoka Inooro TV tutigagirira ati ni wamenya uria bururi uregariura riakwa ni njitagwo Gicimu Joseph thiko ciothe tuma na Njoki Shege uria no mwathiriri na